God has become king of our nations. God sits on his holy throne. Holy throne. Una muthamaki nioka. Muthamaki ni wacio. A time is coming when the Lord Almighty will receive offerings from this land divided by rivers. This strong and powerful nation, these tall and smooth-skinned people who are feared all over the world. Who are feared all over the world. They will come to Mount Zion where the Lord Almighty is worshipped. Rĩu ene nĩo makomborithagia nyũmba icio na hoteli icio. Ene no kũrĩa rũgongo. Athũngũ. Nĩo waikaraga hau. Queen. Ndiakĩrĩ ho ene. Nĩ Sharuthi ararĩ. Sharuthi ũkanya athire. Ndiakĩrĩ ho. Nĩo na arathi nyũmba-inĩ ya Ngai. Karibuni sana erori tunathikĩrĩria Aba Mase TV na thingira wa ndũra tũkwenda kuoya kamwe ka kũmenyithio kwenye twendekete mũno tondũ nĩ mũikaraga thĩ ũgatwĩrorera. Hĩndĩ ciothe rĩrĩa tuona kĩndũ kĩngĩguna rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tũthiaga an extra mile tũgacaria andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio mothe nĩguo tũkamarehera. Mũthenya ũngĩ nĩ twaikarĩte thĩ na Apostle Ndũra wa Rũingĩ na tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma na tũra-promise tũkũmũrehera mũgeni. Na mũgeni twarĩ nake kĩrĩma-inĩ hĩndĩ ĩngĩ twarĩ kũrĩa ũguo ũkorwo nĩ ũbuataga video ciitũ nĩ ũkũnyita hĩndĩ twarĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ na maũndũ maingĩ mũno magĩkĩka. Ngai agĩtũma Apostle macemanie na Mũnjirũ na matiabangĩte. O ũguo kĩũndũ gĩgĩũka nĩ agũtũhutithia ũrĩa macemanie tondũ nĩ kaũndũ ka magegania. Na thutha wa gũcemania tũkĩona mũndũ nĩ agĩire gũka atũthathaũre maũndũ ma megiĩ kĩrĩma. Twanaheo njĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene njuge matũhũhũ megiĩ kĩrĩma. Twanaheo matũhũhũ megiĩ ũthamaki. Na andũ makauga nĩ mũthamaki. Ndangala ona Apostle anerwo athiagatangatha. So maũndũ maya mothe manakorwo na kĩriga kĩingĩ mũno. No mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri witũ nĩ tũtĩkĩte mũno gũkorwo na Mũnjirũ. Na toro ũguo tu twakogĩa na Apostle Ndũra wa Rũingĩ. Mũnjirũ. Thayo. Wĩ thayo. Thayo mũingĩ. Yes. Apostle. Yes sir. How are you? Nĩ kĩrĩa kĩndakaragia. Yes. Na kĩonaga ndĩna bitterness hanini hiũkagĩrwo. Ndũkahiũkĩrwo ni. Tondũ andũ aya othe waigua no aya othe matangathaga nĩ athamaki. Nĩ habinga nĩ ndũĩ. Gũtirĩ ona ũmwe ũtarĩ wahũrĩra thimũ kũnjĩra Ngai amwĩra niĩ Ndũra nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmũtangatha ndĩmũtangathe we nĩwe mũthamaki wa thayũ. Wanyita? Yes. No mwakĩnjĩra atĩ ndaga gwĩka ũguo rĩ nĩ ngũkua. Akwa kũmũtangatha. Ndaga kũmũtangatha nĩ ngũkua. Ndamwĩtire nũgũ ĩno. Andeci atĩ ũngĩ wambĩtwo ta Ndũrĩka harĩ wambĩtwo. Ti ũcio. Ũcio nĩ ũmwe na ũngĩ nĩ atatũ na wonaga makĩarĩria mũno ũhoro wa ũthamaki ũhoro wa mbinga ũhoro wa ndũĩ. Rĩu othe nĩ manithiretanire. Manase nĩ anithiretanire na ũngĩ na mũkui mondo. All of them nĩ manjĩrire we wĩra ũrĩa ũhetwo thĩ ĩno rĩ nĩ wa kwanĩrĩra mũthamaki. Na niĩ nĩ ni mũthamaki na ũnyanĩrĩre na waga gwĩka ũguo nĩ ũkũgiria ituĩka rĩtuĩke. Na rĩu rĩ waga ituĩka rĩatuĩka ũhoro ũcio waga kũrũgama rĩ nĩ ũkũthingira thĩinĩ wa judgment ya mĩaka 5. Kĩmeta silly. Na kĩũria kĩrĩ rĩ mũhonokia yacua rĩ tondũ nĩ agĩũkĩte rĩ na ndaumirio na mũthenya no mwetĩkĩrĩte gwĩtanio atĩ nĩwe mwana wa nĩaregire ndameraga atĩrĩrĩ ona mũtikae kuga ũrĩa mũrona ngĩka o nginya ngeka atĩa nginya ngehera rĩu nake nĩ rũhiũ aroya atangathwo niĩ ndangathe niĩ handĩtwo gũkũ nĩkĩonaga rĩmwe nĩ hiũkagĩrwo nganyitwo nĩ bitterness tondũ Ngai ũcio ũrakũtua mũthamaki rĩ ararega gũkwanĩrĩra nĩkĩo karaigua guoya tondũ hena kĩndũ wĩna kĩo tondũ harĩ nĩ ihinda na agenda na ũguo tiguo wĩra wa Ngai ũrutagwo. Ta rĩu niĩ kuma rĩrĩa ndanjirie kũhunjia rĩ ndiĩ ndeĩta andũ nĩo manjĩtaga. Niĩ ndietire reverend, ndietire pastor, ndietire apostle, andũ nĩo manjĩtaga nginya ũmũthĩ ũyũ ngwĩraga ũni address atĩa former mũgĩkĩringa. Rĩu rĩ tũngĩbuata ibuku rĩ na tũbuate maandĩko rĩ
nigetha uqualify gwitwanio no guo ri urutagwo ha kiugo-ini urutagwo kiugo-ini Okay. tondu ona Jona ri no nake ni aroria Jesu na niwe Jesu akamwira atiriri we tondu kwandikitwo ri koguo tondu niguo kwandike na tondu no nginya tuhingie ki to nginya akaeheria akeeheria ni kuhingia kwandike ni kwandike Jona akamwira we ona iratu ciaku ndibati kuhu akamwira bana na hindi no Jona ri gutuikaga ari cousin wao ya Jesu na igwo na ndamui aroka kumumenyera muthenya ucio arekate na ni cousin yake no ndetoire oya ati uyu niwe ndamui ndari amera ni nie Onake igũria kauga nĩ niĩ. ndari hura na ni muhirega nyumba yanyu ndioi riu mundu gwi crown ri crownaga ni itagwo grid ni arenda kwambatirio na arenda kwambatirio ni andu handu eterere Ngai eke atia amwambatirie abatie muthuri tabaita buruki ni Kariuki Wanjiru bari agura na uhoro uyu turaria tutiraria tucenjie mundu witikio wake no ni maturageria kwetha na iheano iri tondu mai ibuku-ini ririku na ti maundu maitu tukwaria maria mothe mari ibuku-ini riu angiko hari kiuria mundu akuria ri no riri ibuku tondu nirio ithu tuguthoma na ngicoka thutha haria kirima-ini ri ni ndari ngari-ini ngomete na tondu ndokirite kindu thaa kenda riu ndacokaga kunyitwo ni gatoro riu ni ndaiguire kurukuru ngirigwo njogu kaicioka kandi mbogo tondu ina riu ndira expectire gukona mundu kuhingura murango ririo ndonire mundu ehugura ririo ndamumenyi riu ngimwira waru ingiriki uroka gwika guku ithaa riu ndiho twamenyanire na apostle na nä njå kä te rä ngä o haha na tondå nä twagäcamanirie na weragwo imenyanaga na kä na iremba tondå kana kä o wagä rä te kå u kä rä a wagä rä kiremba kä rä a warä nakio imenyanaga na iremba tondå rä rä nä imenyanaga muonyo muonyo-inä ha tondå nä ho cioka gå cambania rä u må thenya wa må thä nä tå kuria Ngai atuteithie maundu maya twi namo nigetha tuhote guthathaura uma wa kirima uma wa thamaki na uma wa ithanduku ria marua tondu ibuku-ini riri kuringana na ungirianjiriria kurithoma kuma kianjiriria ri nginya Revelation ri ona verse ya muico Revelation irari uhoro wa kiri na verse 14 Revelation nayo rauga atiriri gaturume arugamite kirima iguru kiriku gia Zayuni riu fata wa mafundithio ma Biblia ni maundu matatu na nimo mari guku thi matatu urona na spiritual physical urona makonainie na ungai nigetha makorwo mahana ni mombikoni ya Ngai ati mundu wothe etha ungai kana uthamaki wa Ngai ri amona macio matatu akagia na witikio maundu mane mandikitwo haha na ni maroneka ha ni uramona ni undu ukua ithanduku ria marua ni rionekaga na rigakuo kirima giki nario wira wario wa ithanduku ria marua ri wari wa kuonania kirima kiu Ngai athura tungithoma Deuteronomy ni gucokereria mathani 12 ithano gucokereria mathani irauga atiriri no riri handu haria Jehova Ngai wanyu agathura thiini wa mihiriga yanyu yothe ati niguo hamuriirwo ritwa riake naguo uguo ni ta kuga handu haria agaikaragira hau niho hau muriunganagira na roho niho muri haria thura tondu o kuria muriri ni athondekete hake ti nyui muroka kumuthurira we ni athurite na agathonde uguo gikaro kia Jehova ni githonde we ni athuri na nikio aramwira atiri rather seek Jehovah your God wherever he chooses to establish his name and his place of residence among all your tribes and go there ko tu wala muthurira tukumudhia tena udio uge ati ni datema acha we ni athurite ni tuguthoma o gucokereria mathai gukindira uhoro ucio gucokereria Deuteronomy 16
Ukindira horo ucio riu. Ni hoka yega riu. 16 verse 16. Verse 16. Ikauga atiriri, ni mahinda matatu mwaka o mwaka andu aku othe arume magagithiaga kwionania mbere ya Jehova Ngai waku, o handu hau agathura no ukinyi hau handu hau agathura kana ni thome ya githugu 3 times a year. All you males should appear before Jehovah your God in the place that he chooses. 3 times a year. Haria Ngai athurite. Ti haria ukumuthurira. Haria minister arokira rauga haha niho. Acha ndungihota. Uchiru ni Ngai wa mundu arathurirwo. No Ngai we ni athurire ki? Yes. Ni ngwenda tucokere tuthome riri. Thaburi 68. 15 rauga atiriri, kirima kia Bashani riri, tabohuti hau 68 riri, verse 4. Verse 4. Ikauga atiriri, inirai Ngai, inai mukumie rito riake, mwenjerei king'aratua o we ucio, uratwikania werũ-inĩ, mukue ni ngari ya mbarathi, rĩtwa rĩake ni Jahu, gĩkenerũkei mbere-inĩ yake. 5. Niwe ithe wa ciana cia Goliai, na harĩ atumia a ndigwa ni matuĩri cira na kĩhoto. O we Ngai kũu aikaraga gĩturwa-inĩ gĩake gĩtheru. Kũu aikaraga gĩturwa-inĩ gĩake gĩtheru. Rĩu nĩkĩo tũrenda tuone rĩrĩ 15 gĩturwa kĩu gĩake nĩ kĩrĩkũ? 15. Kĩrĩma kĩa Bashani kĩu nĩ kĩrĩma kĩa Ngai. Kĩrĩma kĩa Bashani nĩ kĩrĩa mĩthia mĩraya. No igua nĩ arake identify ũrĩa kĩhana. Nĩ kĩrĩma kĩna ndũngĩhĩtia tu nĩ arakwĩra nĩ kĩrĩma mĩthia mĩraya. Na rĩtwa rĩrĩ Bashani ũngĩrĩthathaũra wega kana ũrĩtaũkwo wega nĩ eci igekĩrwo haha, harĩa hangĩ hagekĩrwo Tibatiani. Batiani. Ino ndio Bashani. Hari iguru biũ. Ini mithia miraya. Magekĩra Bashani. Magekĩra Bashani no maramenya ũrĩa mareka. Tuige ikuruke. Twamba twamenya ũrĩa kĩhana. Kĩna mithia miraya. Yakwa yugĩte atĩrĩrĩ, what a mighty mountain is Bashan, a mountain of many peaks. Thĩinĩ wa thĩ hatirĩ kĩrĩma kĩrĩ mĩthia. Ũngĩthiĩ rĩu kũrĩa ndĩrakwĩraga temple nĩgetha ũkinye temple peaks iria kũrĩa ndũngĩhota gũcitara. Tuonaga ithatũ twĩ mwena ũrĩa, no rĩu wĩ haha Embu haha nona njĩra makutano ma gũthiĩ, ũngĩkĩrorera hau kĩroko wonaga 12 ũngĩtarĩra hau ta hiyo ũrĩ hau rĩrĩa kĩroneka ũgũcitara ciuka 12. No rĩu wathiĩ kũrĩa ititarĩkaga, nĩ nyingĩ mũno. A mountain of many peaks. Tũthiĩ na mbere 16. Inyuĩ irĩma ici cia mĩthia mĩraya, mũrarora manyira nĩkĩ? Kĩrĩma gĩkĩ Ngai endeire gĩtuĩke gĩtũũro gĩake. Jehova gũtũũra okio tene na tene. Rĩu nona nĩ athura, twetha gũthura, rĩu ĩno nĩ bayathi ya gatatũ kuonania we nĩ ethurĩire na akaheana description ya kĩrĩma kĩu ũrĩa kĩhana. Rĩu kuma haha nĩ tũikũrũke kĩanda atĩ agũtũũra kũu tene na tene. Na nĩ twerwo atĩrĩrĩ, we ũthiage kũmwetha harĩa ethurĩire. Tũthiĩ 17. Ngari cia Ngai cia ita nĩ 10,000 maita merĩ nĩ 10,000. Mwathani gatagatĩ gacio, ũhoro ũrĩa wĩ Sinai nĩ mũku handũ harĩa
Hatheru hamure kana hatheru undu uria tondu ni arathama arauga ati with his many thousand of mighty chariot the Lord comes from Sinai to his holy place. Ni guthama arathama kuma Sinai kuria aracamanirie na Budha riu arathie kirima kiria githeru tondu operation ya ni athi na mbuto yake tondu operation irari kumagira ku kuma Sinai kuria Misiri kuria na tikio au kiaba amere atiriri abai mundu tireke igongona o muci tondu arenda riu nigetha macokano nake tondu riu arenda kumakura kuma kombo-ini wa Misiri na maundu ma Misiri ndarenda makiuma kuria makorwo mena undu ona umwe waku riu nikio aramera mamurutire igongona riu nigetha mambe macokano riu nigetha nake anjirie operation yake ya kumakura amatwarite haria hake hatheru irima-ini ciina menyere kirima kina mithece mingi na nitwagithomete hindi iyo ingi riri haria kiri nitukuona Ezekiel 48 tuguthie hau tuthio kahora riu hani twareherwo atiriri ni athama riu nigetha umenye haria naho ngukwirite ni maundu matatu hari physical spiritual Ark of the Covenant kirima na uthamaki ngwicia tukuhingana uthamaki riu ri nituona kirima uria kihana iyo ni verse ya kaigana ya gatatu ni ukuiganira hau ka tongothia ongerera ingi riu ri haha nigetha umenye hari ithanduku rirokira tu naho ni rianjira rianjiria kuingira tondu mithamiri-ini riu kuma Sinai ri niho marahuthira ithanduku nigetha rimatongorie muthenya na itu riiru utuku na mwaki rikimatwara ku haria tondu hau niho arenda mathii tu niho andu ake na niho ethurire niho kigongona giake kiri na neona ni andu ake aramatwara haria hake koguo tio maroka kumwakira ni akite already niko aramare niko marehe aramare tie kaigana tie kaigana tito biko ogagutuaria tia badia tondu tia badia tondu riri no nitugukinya hau nditwora kina mithia badia nene na mithia acha kwaja ni mutamburuko ina niguo tumitamburuko wake tuthie kirembiro iro logonoti tire mithia tuthie kirima mbogo gitire mithia tuthie Sinai gutire mithia tuthie Kilimanjaro gitire mithia Mount Everest gitire mithia koguo ni giki riu ri etathoma Ezekiel 5 ithano ninge mwathani Jehova oigete ha uhoro wa Jerusalemu ri ni kuigua ni kuiga ndiriigite o gatagati ka nduriri ona hau ngwendaga guthomio ithano tu ikithome yakwa the sovereign Lord says look at Jerusalem I put her at the center of the world with the other countries all around ha no urauga ha atiriri ninge mwathani Jehova oigete ha uhoro wa Jerusalemu ri ni kuiga ndiriigite o gatagati ka nduriri ona gatuma rurigicerio ni mabururi riu koguo ni twehutia tondu riu turetha haria gatagati ga thi ri na hena mithia miraya ri na ni kirima riu ndiho twa trace riu ni twehutia mutamburuko riu ni tukane hoka gatagati ga thi niho Jerusalemu riu koguo githii gwetha ri wina description ya kiria uretha kundu ungihota ndungihitithania na kiria tondu wakinya hario ukwamba kurora ni gatagati ga thi haya hena mithia miraya ni ndamiona riu kumania na hau ri wajira tuongerere ingi imwe tuthie Samu riri 48 kaburi mwathani munene na ni wa kugocwo muno itura-ini ria Ngai witu kirima-ini giake githeru 2 Zayuni kirima kia Ngai ni kiraya na githaka itura riu ria muthamaki uria munene nirikenagia thi yothe itatuikauga kuu nyumba-ini cia itura
iria ciakĩtwo na thingo cia hinya, Ngai nĩonanĩtie atĩ nĩwe ũgitanagĩra, nĩ ũndũ rĩ athamaki nĩmarũrũnganĩte. For look, kings have assembled together they have advanced. Ati athamaki nao no maragietha ona athamaki nĩ maragietha matharĩkĩre kĩrĩma kĩu. Ĩni ndarĩkĩo ũrona ũyũ wambire gũka haha makĩandĩkanĩra na ũyũ wathikirwo inamĩte na thĩ etagwo atĩa? Waiyaki. Githĩ ũcio ndoka nĩkĩo aramatha tondũ abuatĩte rũĩ rwa Nile nĩkĩo aramatha nginya kũrĩa rumĩte, tondũ kũrĩa rĩ nĩ scrolls nĩ monire na mona location na andũ aya rĩ ngũrenge hanini coke point-inĩ mũthikĩrĩria witũ he kĩrĩa ndĩrageria gwĩka the system, the method ĩrĩa mũthuri arahũthĩra, method ya gũcaria to locate the location. Wanyita tondu haria ni ambire gutwira atiri haria choose na muthuri uyu ri ni akwamba kulocate kindu kiu turacaria ri ungikirocate atia thiini wa Biblia, how do you trace it? Riu geographically riu nio turatrace turamba gutrace kirima kiu nigetha Biblia twira atiri nikio giki riu nikio tuthiete riu nigetha tukinyukie hau ri he handu thwaririe horo wa gatagati gathi kirima kiu gatagati gathi na niho mwerirwo atiri choose Jehovah to the place which he has established his name. Riu aya na wathamaki nao nituona ona ni maragietha riu ha gatagati ri Mount rokate gatagati gathi ri gatagati geographically ri ni twiragwo ni kuri Equator igereire gatagati gathi atene tukanĩtie gatagati gathi iyo na ni hari evidence physical ungithie haria tu point tu ri mai mekiraga mai gathani-ini kena karima haria gatagati ekira mai haha ri oka mwena wa south gathia anti clockwise ahetuka akinya Equator gatagati ri mai maitikaga gati matithiururukaga riu acoka mwena uria gakanjiria guthii clockwise ni guku mekuhigwe hari ha nyanyuki na ni hari ya Nyandarua hakungu kundu na kungi na gukumbari na ni uguthio na gukumbari he mutubia ndoni na Miru nginya mwena uria waruga kirima na Mwiru na kuo mwena uria asi oguo guthiite ri ungithie ungifuata wega ri na nicio mahuthagira iriki compass mahuthagira Equator nigetha maroketi degrees iria marathi tondu compass nayo yoka Equator ni kurugama iri gataga riu wambiria kweherera Equator ni kwanjiria na gwika atia gucenjia irathi gicenjagia degrees from the Equator they measure the degrees from the center and the south pole na north pole from the Equator. Thank you tuguthia thaburi turi rugendo-ini ni gucaria turacaria riu ri ndenda nikuna thamaki nao ni maragietha na nikio riu maguka Africa to nikio maretha onao nikio maretha na ni mamba gutuma mundu umwe athie exploration nginya afuate coordinate iria iheanitwo kuma nao mararutoha Biblia-ini kurocate ni ha ugo Biblia ino ri ni multi agency ino Biblia ri niyo ndakwira ina maundu matatu hari Ark of the Covenant, physical, spiritual, urona. Ark of the Covenant, the Holy Mountain, na the Kingdom of God. Icio nĩ indo irĩ gũkũ thĩ urona na maitho maku na rĩu spirituality nĩ uciwe nĩ ikuĩte o spirituality was an evidence atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa wa inspired ciandĩkwo rĩ ndarĩ Ngai mbonoko arĩ Ngai jeni na prophet arĩa nao mandĩkaga rĩ ma inspired nake nao nĩ Ngai rĩu nao marandĩka nginya location na woka nĩ ũkuo na ĩno yandĩkĩtwo miaka mĩingĩ mũno mĩthiru na wa mifuata ira ko pinpointera the exact place prove riri athamaki ri maje gũcaria kirima ati for look kings have assembled together they have advanced
when they saw it they were amazed when they saw it ugo ni macharia na nĩ makiona na rĩu nĩmo merirwo Kenya mena mwena ũrĩkũ mena mwena wa Ikamba nĩguo rĩtwa Kenya ndito nĩ gũgĩetha maragĩetha Kĩrĩnyaga rĩu mona mũikamba harĩ maragĩtiri cio ũratiriza na harĩa angĩ nao maumanĩte na mwena ũrĩkũ na rĩu maroya njũĩ kuma Indiani iria cikũrũkĩte tondũ nĩ maramenya kũrĩa ciumĩte nĩkuo kĩrĩma kĩ nĩ marĩ na indication atĩ kĩrĩma kĩu nĩkĩo kĩna njũĩ arivatana icio kũrĩa ciumĩte rĩ nĩho kĩrĩma kĩu kĩrĩ tondũ mokire na kĩũcaria kĩrĩma na njũĩ tũngĩthoma rĩrĩ no tũtanathiĩ gũthoma hau Genesis rĩ 10 rĩ nĩ ngwenda tuongerere verse ĩngĩ ĩmwe Psalms 47 Psalms 47 verse 8 Ngai rĩu nĩagwete gũthamakĩra ndũrĩrĩ owe Ngai nĩaikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩtheru gĩa ũtheru wake kĩthome na gĩthũngũ God has become king of our nations God sits on his holy throne rĩu nĩ mũthamaki nĩoka mũthamaki nĩ ũcio rĩu tondũ kayanda ya macekendere mũthamaki nĩoka rĩu nĩoka nĩtwareherwo ithandũkũ rĩu nĩrĩo rĩroka kuurania kĩrĩma harĩa kĩ nake Ngai nake rĩ nĩkuo throne yake rĩ uguo mũthamaki eho rĩu rĩ nĩtũthiĩ Psalms 135 verse 21 21 fact ni ya mwisho gocai Mwathani arĩ Zayuni mũkumiei arĩ Jerusalemu mũciĩ wake gocai Mwathani May Jehovah be praised from Zion. At home. The one residing in Jerusalem. In Jerusalem. Nioka. Agĩkama ng'ombe ciake. Nioka. Rĩu nĩ twaraherwo element ya mũthamaki. Na nĩ twaraherwo ũhoro wa Ark of the Covenant. Na nĩ twaraherwo the residence of God. Na nĩ twĩrwo na mũthimu mũmwethe kũ gĩikaro-inĩ kũrĩa aikara mũthuri tũkamũcaria kũrĩa aikaraga tũgethondekere atĩ nĩ kũrĩ handũ gũthondeka athiĩ gwethwo aja wende athondeke na nĩ aheana location rĩu nĩho ngwendaga nĩtwarĩkia rĩu ũhoro hau reke rĩu tũthiĩ Genesis chapter 2 Genesis nĩkĩ tũranjia twanjia gũcaria Genesis nĩtwarũkĩtie Ngai nginya gwake no twamenya mũthamaki nũ another way you can locate yes nĩho ndĩrenda tuongerere another way you can be able to locate you can be able Genesis chapter 2 twanjirie verse 10 ningĩ mũgũnda-inĩ ũcio nĩ kwarĩ rũĩ rwathereraga rũkaũhe maĩ na rũima nja ya Edeni rũgatukana rũgatuĩka njũĩ inya rũgamĩra hau rũgatuĩka njũĩ inya rumĩte kũ mũgũnda-inĩ ũcio nĩ kwarĩ rũĩ rwathereraga rĩati gũgĩikũrũka rũĩ rũmwe rũkaũhe maĩ na rũima nja ya Edeni rũgatukana rũgatuĩka njũĩ inya na ndĩra tũikũrũke hau nginya 13 rũĩ rwa mbere rwĩtagwo Pishoni na rũreraga rũgathiũrũrũka bũrũri wothe wa Havila 12 kũu nĩ kũrĩ thahabu iria njega maguta manungi wega matonekaga kũngĩ ona tũhiga twa goro kũu kũretwo Havila 13 rũĩ rwa kerĩ rwĩtagwo Gihoni naruo rũthiũrũrũkĩte bũrũri wothe wa Ethiopia
rũĩ rwa gatatũ nĩ ũguo ciothe ciumĩte kũ kĩrĩma-inĩ tondũ nĩkuo mũgũnda wa Ngai na nĩcio ũraigua rumĩte kũu rũgathiũrũrũka kĩ Ethiopia iria ingĩ rĩu cikauma gũkũ igathiĩ Indian Ocean ũngĩrora Tana tene rĩ ũngĩmĩrora mapu-inĩ cia tene rĩ 1917 rĩ hau rĩ 17 kĩndũ 40 kĩndũ rĩ yetagwo River Zion River Zion rĩu nĩo marambatana nĩgetha mathiĩ imatware nginya kũrĩa yumĩte tondũ harĩa yumĩte nĩho maretha koguo nĩ mamenyaga mecua twabuata haha tũthiĩ na rũĩ gũtũtwara nginya mũciĩ kwa bũthĩ rĩu rĩ koguo nĩ twagĩa na evidence ĩngĩ atĩrĩrĩ hau kĩgongona kĩrĩ rĩ niho njũĩ ciumĩte iria ciothe irathiũrũrũka kũ irathiũrũrũka thĩ irĩma ici Ethiopia Kongo Post hĩndĩ ĩrĩa waraugaga ngũgũtinia hanini tũtirwo na gĩtĩo hatina thĩna Post waugaga twĩragwo ũhoro wa Zion ĩrĩa ĩragwo na kũrĩa kĩrĩma-inĩ rĩ ĩtakĩrĩ njũĩ icio ndĩrĩ na njũĩ ningĩ he point ĩngĩ ndĩrenda ũnyite ndĩrĩ gatagatĩ ndĩrĩ gatagatĩ anyita twari ũhoro wa gatagatĩ ka thĩ na twari ũhoro wa njũĩ na ririkana rĩrĩa twathiĩ kũgĩra maĩ kwĩra rũĩ rwĩtagwo Thũtĩ Ura na rũĩ rwĩtagwo Gĩkira Lagatĩ na njũĩ icio ciothe cithiaga cigatuĩka rũĩ rũmwe harĩ njũĩ ciĩtanagio na mũtumia na harĩ njũĩ ciĩtanagio na mũndũrũme nanyita na njũĩ-inĩ icio rĩ athuri mau kana athuri a tene rĩ o njũĩ o rũĩ harĩ igongona rwarutagĩrwo ta rũĩ rwa Gĩkira nĩ gũkiria rwakiragia rũĩ rwa Thũtĩ rĩ nĩ rwarutĩirwo magongona nĩ andũ independent rũĩ rwa Mũmwe rĩ nĩruo rũkoragwo rũkuĩte ũthamaki nonyita rũĩ rwa Gĩkira rĩ Gĩkira nĩruo rũkuĩte revival tondũ nĩruo the fastest river in Africa nĩruo rũkoragwo rũkuĩte revival na maĩ marĩa matheru ũcoke ũthiĩ rũĩ rwa na njũĩ icio ciothe ciendagũtenda ciumĩte Aberdare ciumĩte Kĩrĩnyaga nonyita na harĩ rũĩ rũrũ rwĩ Karatina rwĩtagwo atĩa Lagatĩ njũĩ icio ciothe cianyitana rĩ nĩcio cibomaga kĩrĩa Tana na nĩcio rĩu thiaga gatuĩka River Zion rĩu rĩ tumana Black America nĩ gũkorwo nĩ kũhunjagia gũkũ nake atũpuruvĩra Kenya nĩkuo na njirie kũhunjĩria kwao na akĩonio nĩ Ngai nĩ Kenya rĩu ndĩtũthiĩ rĩrĩ Isaia 14 nĩgetha tũhutie njũĩ icio ya mũico tu ya mũico Zayuni tondũ ĩno ĩngĩ gũkũ andũ angĩ nĩ moĩ gũtirĩ mũndũ toĩ rĩu harĩ nyamũkui mũndũ nĩ oĩ mũgwanja nĩ ndĩrenda ũthome tũrĩ warĩtie rĩu yugaga atĩrĩrĩ basi ya mũico mũgwanja ihinda rĩu nĩguo Jehova mũnene wa ita akareherwo kĩheo nĩ andũ acio araya na ahoro mwĩrĩ acio matũire matebebanagia kuma o kĩhumo-inĩ kĩao na nĩ rũrĩrĩ rwĩ hinya rũranganagĩrĩria thĩ na bũrũri waruo ũgayanũkanĩtio nĩ njũĩ nakĩo kĩheo kĩu gĩkinyio o handũ harĩa hamũrĩirwo rĩtwa rĩa Jehova mũnene wa ita naho nĩho kĩrĩma-inĩ kia Zayuni thome yakwa ya gĩthũngũ rĩu nĩgetha twehutie dauti no he kaũndũ kangĩ gũkwĩreka twambe tũthome ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ a time is coming when the Lord Almighty will receive offerings from this land divided by rivers njuicho kũgwetaga this strong and powerful nation, this tall and smooth-skinned people who are feared all over the world. Who are feared all over the world. They will come to Mount Zion where the Lord Almighty is worshipped. Wow. Rĩu rĩ nĩ tũcoke njũĩ-inĩ iria ciumĩte Kĩrĩnyaga 47 turutie ĩmwe headline harĩa nĩ rũĩ rũgũtherera rumĩte hekarũ-inĩ one
rũĩ rũgũtherera rumĩte kũ? Hekaru-inĩ. Haleluya. Haya. Thutha ũcio mũndũ ũcio akĩndwara akĩnjokia o mũromo-inĩ wa hekaru. O mũromo-inĩ wa hekaru. Na nĩ ha twaria mũromo-inĩ tondũ nĩ hau hangĩ nĩ twahutĩtie ona ũtukana twaikĩrũka nĩ kũhona. Nĩ rĩrĩ harĩa 12.5 kilometers irathimirwo nĩho mũromo wa hekaru. Haha gate-inĩ ya kũingĩra. Aca harĩa ĩni tondũ nĩho hatheru na mũromo-inĩ wa hekaru. Ĩni tondũ nĩho hau. Tondũ nĩho temple ĩrĩ. Tondũ rĩu wathira mwena wa Narumoro rĩ ũkwambata uthire nana na rĩu hau ũkĩringa nĩgetha wambate ũkĩrĩma gĩthiaga gĩgathira gĩgacoka gĩkahana gũikũrũka mũraikũrũka. Rĩu nĩgetha mũthiĩ mũringe karũĩ karĩ hau rĩu nĩgetha mwambate na karauma kũ rungu ni rutigakiuma rungu rĩu harĩa pikiria main harĩa irũgamĩte rĩ rĩu he rũĩ rumĩte hau rungu rugoka na gũkũ na Rumoro ndi ũrĩa rwĩtagwo rũĩa rũngĩ rũkauma rungu mwena ũrĩa ũngĩ wa haha twarĩ rĩ thiruna mũkuri ũrĩ harĩa twatahirie maĩ mũkuri ũrĩ rĩu naho hau noho rumĩte harĩa piki-inĩ mwena ũrĩa naguo wa Cogoria rĩ na rĩu rumĩte rĩu harĩa Microson no rũgĩũka karaiki Microson rũu moha harĩa piki-inĩ na ngorie rĩ tũtuĩke scientific na geography ĩrĩa twathomire nĩ twagĩthomire maĩ maumaga na thĩ tũndiraga maĩ maumaga na gũkũ na kĩrĩma gĩkĩ nĩkĩo highest thĩinĩ wa Kenya kuu maumaga kũ tugaga kũrĩa maĩ ũngĩthiĩ Revelation 22 ũngĩthiĩ Revelation 22 ya mũico rĩ tũkũmĩthoma rĩ yugĩte kũrĩa maĩ ma muoyo mauma the water ũguo ti maĩ ma kawaida maya of life the water of life ni tũrĩ mathi gũtwekũra marĩa marĩ iria ĩndũ anyita tondũ rĩu maya mauma haha igũrũ rĩ na marauma gĩikaro-inĩ kĩa gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki marauma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rĩu mathiĩ thĩinĩ wa thĩ na nĩo marathiũrũrũka Ethiopia tene Afrika yetagwo Ethiopia na mapu yo wamĩona rĩu yothe yetagwo Ethiopia na nĩguo njũĩ ici rauma mũgũnda-inĩ wake igathiũrũrũka ikawota the garden na nĩho harĩa Ethiopia hetagwo the Gulf of Eden hetagwo Gulf of Eden tondũ Eden rĩkũ mwena wa kĩanda harĩa Ethiopia Gulf-inĩ ĩyo ĩtagwo the Gulf of Eden tondũ rĩu nĩho tũratho the stream flowing from the temple reke tũthiĩ hau nĩgetha tũcoke tũthiĩ 48 nĩgetha tuone rĩrĩ kilometers ici cia tondũ rĩu twanjiria 47 rĩu tũgũthiĩ nginya tũkinye 48 tina bena gũthoma haha na rĩrĩ maĩ matherũkaga na kũu rungu rwa mũromo ũcio magatherera marorete mwena wa irathĩro tondũ hekarũ yaroretie ũthiũ wayo mwena ũcio ndakwĩrĩte temple rĩ ĩrorete exactly east na riũa rĩumĩra haha rĩkorwo rĩmũrĩkĩte temple na rĩu maĩ nĩho marauma marorete irathĩro na wathiĩ nĩguo harĩ tũmĩigĩrĩre hau tũkanjia gũmĩstudy maĩ ũrathiĩ nakũ nĩwarora nĩnguona maracoka nakũ east thagana nayo thiaga nakũ east rĩu ũguo ti atĩ nĩ maũndũ maku kũrehe haha nĩ gũthoma tũrathoma githiti gũthoma tũrathoma na wathiĩ hau rĩ nĩguo kũrekĩka maĩ marauma harĩa igũrũ makarora na irathĩro east na wathiĩ nĩguo njũĩ icio wanjĩra cianyitana iroraga nakũ cithiaga east ciothe ciitaranagĩrĩra cigathiĩ ciumĩte kũ from the temple rĩu koguo ti atĩ nĩ ũndũ we ũngĩũka gwĩthondekera ona gũtirĩ bũrũri tiga no Ngai ũngĩhota gũthondeka ũũ gũtirĩ mũndũ thĩinĩ ũngĩkorwo na hinya atĩ ũhote gũthondeka ũndũ ta ũyũ na ũkareka ũndũ
very recorded na uria recorded haha ri niguo irekeka uthiaga wathikiriria ground niguo irauga koguo riu wauma Germany ri wathoma vathi no ume Germany ri thi nduguka urora njui iria irauma kirima-ini na igathi east riu ndugukimenya nikio kiriko andũ metagwo astrologers na explorers. They were able to come to Africa na mahũthĩrire rĩu EI ĩno ya 18 yuga EI bũrũri ũcio wĩbatabatĩria mathagu ũcio ũrĩa andũ arahaya ahoro mĩrĩ matũraga mabĩtere banagie kuma kiumĩrĩ yake atĩ acio mathiaga bũrũri-inĩ ũcio magereire mahũthagĩra mashua Biblia ĩrĩa ya tene ĩrauga River Nile nĩguo mokire na River Nile nĩgetha mahote nĩho mokire kumĩra Victoria na nĩho mũtumia ũyũ gwĩtwo Victoria akenemu agicoka kimera thii na mbere tondu haria turetha thii na mbere tondu na rũĩ rũrũ ri haria rutĩte na hau niho turenda na rĩu nĩo aguka nginya rĩu agĩtuka nĩho araikara haha Kasarunji tondu uyu urakuire ri ndagĩtuĩkĩire prince arĩ hau Kasarunji tondu rĩu nĩo tondu we nake aretha mũgũnda wa Eden nĩguo arenda gũikara Elizabeth nĩguo arenda gũikara. That is the best place to live on earth, the best place. Tutigerire tutemeka mũgũnda nĩgacagua akomborire mũkawa ũcio wa Tree-top araumĩrithio thirikari-inĩ agĩthiĩ tondu athiĩ aruta kĩ ta rĩu hau Kasarunji rĩ nĩ harĩ rĩu ene nĩo makomborithagia nyũmba icio na hoteli icio ene no kũrĩa rũgongo athũngũ rĩo waikaraga hau Queen ndiakĩrĩ o ene Charũthi ararĩ Charũthi ũka nĩrathire ndiakĩrĩ ho na arathi nyũmba-inĩ ya Ngai Charũthi ũyũ Charũthi ararĩ kinya ho ciake gũkũ rĩ nĩ ikũrũkire nginya ku ona rĩrĩa arokĩte Kenya kwĩhitha rĩ araika rĩrĩa arĩ mũrwaru biũ arathiaga gũkua rĩ araikũrũkire athi hau rĩrĩa gwatuĩka kingie gũkũ ararĩ hau na nĩho ararikathĩire koguo kĩrĩ kuu kwao na tene rĩu maikaraga na njeci ona ũngĩthiĩ gate-inĩ rĩ hena mapu ya ũrĩa njeci kwĩna manyũmba maingĩ rĩu marĩ kũu Gĩthaka kũrĩa njeci ciaikaraga hĩndĩ ĩyo aikaraga iria ingĩ igaikara mwena ũrĩkũ ũrĩa wa Nyanyuki iria John iria ingĩ itiagĩikaraga na gũkũ kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩao gĩkĩrĩ kĩao nĩ ũkũririkana rĩrĩa ndĩrarĩ hau rĩa mbere ta Sabasaba kwamba kwanja gwĩka maũndũ maitũ hau John cigĩũka cikĩamba kambĩ hau nona hau tũrarũgamĩte hau tũraikagĩra kĩgongona mambire kambĩ hau ndio nĩ marenda kũmenya nĩkĩĩ mũka nĩkĩĩ mũroka gwĩka gũkũ Kai bũrũri witũ rĩu nĩkuo mangandĩte rĩu purpose yao ya gũikara na kũu rĩ nĩ kũgandi kĩgongona nĩ gũkĩgandi atĩ gũtirĩ thũ citũ nĩ moĩ thũ ikauma na kũu tondũ nĩ waiguaga rĩrĩ tũigua cumari mauga Kenya ĩkinyĩte ha Nanyuki gwakĩrĩ kwao Uganda nao mauga Kenya ĩkinyĩte ha Naivasha rĩu Kenya yarĩ ya ada Ethiopia itana konkwo rĩu na nĩkĩo kuona mathenge arorĩra kũrĩ andũ ao marĩ Ethiopia ndwanyita rĩu nĩ tũthome ha 47 no tũgũthiana na mbere na gũthoma maĩ macio mathereraga moimĩte mwena wa Nakĩanda wa hekarũ makahĩtũkĩra mwena wa mũhuro wa kĩgongona igĩrĩ kauga mũndũ ũcio akĩnduta hau nja-inĩ ya hekarũ agereirie kĩhingo-inĩ kĩa na rũgongo agĩthiũrũrũkia akĩnginya kĩhingo-inĩ kĩa mwena wa irathĩro na niĩ na rĩrĩ kwarĩ na karũĩ gathereraga koimĩte mwena wa Nakĩanda wa kĩhingo kĩu agĩcoka akĩoya rura rwake agĩthima mita 500 akĩrukanĩtie na karũĩ kau na mwena wa irathĩro nake akĩningĩria
karũi-inĩ kau namo maĩ makĩnginya o Thũng'wa. Tondũ rĩu kũrĩa tũrauma nĩ tũnini, rĩu ũrĩa maraikũrũka rĩ tũroka twĩ tũingĩ rĩ tumĩte different, rĩu tũroka rũĩ rũroka rũkĩnenehaga, rĩu nĩ rwakinya kĩ Thũng'wa. Rĩu gathima 500 meters kuma tempo-inĩ, rĩu maĩ nĩ mamũkinya kĩ Thũng'wa, tũika ikũrũke. Agĩcoka agĩthima mita ingĩ 500 o akĩrũkanĩtie na karũĩ kau, akĩningĩria karũĩ-inĩ kau, namo maĩ makĩnginya o maru o marabata. Ndĩraigua no marabata ito rĩu iroka ciĩkĩte atĩa, na nĩguo uga atĩrĩrĩ ciũka ikanyita na igoka igathondeka rũĩ rũnene rwathagana. Tũika ikũrũke nĩ ũkũruona. Agĩcoka agĩthima mita ingĩ 500 akĩrũkanĩte na karũĩ kau, namo maĩ makĩnginya o Njohero. Nĩ egũtherera mũndũ athire wĩgũkuo mũthuri. Agĩcoka agĩthima mita ingĩ 500 nako karũĩ gagĩkorwo karĩ kariku mũno ũndũ itangĩahotire kũringa, karĩ kariku ũguo atĩ gatingĩarĩkire o tiga mũndũ athambĩrire. Rĩu nĩ mumĩrire kũ? Tumĩrire? Nĩ mumĩrire rĩu tondũ rĩu tiakĩneneha rĩu no wĩthambĩrire nĩgetha wĩke atĩa tũthiĩ na mbere. Mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, bara maũndũ maya mothe wega. Agĩkĩnjokia o rũtere-inĩ rwa rũĩ rũu. Ndakinya ho ngĩona atĩ ndere-inĩ cia mĩrĩmo yarĩ ya rũĩ rũu kwarĩ na mĩtĩ mĩingĩ. Akĩnjĩra atĩrĩ, maĩ maya mathereraga magatuĩkania bũrũri ũcio ũrĩ mwena wa irathĩro, magacoka magaikũrũka merekeire gĩtuamba-inĩ kĩa Jorodani, makeitĩrĩra iria-inĩ rĩa Cumbĩ. Ĩno igua rĩu Jorodani nĩ yoka makeitĩrĩra rũĩ rwa Cumbĩ. Jorodani nĩ yoka na nĩho hararingĩrwo na ithandũkũ. Samson Kon ndĩracaithia ya Ngai tĩho ithandũkũ rĩraringĩra tondũ rĩu ona rũtingĩtubĩrĩka nĩ rũnenehire. Ngai amathondeke. Rĩu rĩu twoka Jorodani, kuma Jorodani rũrathiĩ kũ? Meitĩrĩra iria-inĩ rĩa Cumbĩ. Matũmaga maĩ marĩo mathirwo nĩ Cumbĩ magatuĩka mega. Rĩu ĩyo nĩyo rĩu njĩra ya kũ-refine maĩ, kũma-circulate, magoka magathera, magacoka magathera. Rĩu nĩ tũranyitana tũike ikũrũke he kaũndũ karũgano kangĩ kena hau kĩanda mĩrenda. Rũĩ rũrũ rũthereragĩra nĩ kũrĩ ikaragwo nĩ nyamũ na thamaki cia mĩthemba yothe. Rũĩ rũu nĩ rũrĩtũmaga maĩ ma iria rĩa Cumbĩ mathirwo nĩ Cumbĩ magĩre kuma ithima cia Egedi o nginya ithima cia Egeni Laimu. Nĩ kũrĩkoragwo na andũ megũtega thamaki hũgũrũ-inĩ cia iria, marĩanĩkaga neti ciao cia gũtega thamaki kũu nĩguo ciũme. Kũrĩkoragwo na thamaki cia mĩthemba mĩingĩ o ta iria ikoragwo iria-inĩ rĩa Mediterranean. No rĩrĩ, njamba-inĩ na matomboya-inĩ maĩ matigathirwo nĩ Cumbĩ. Matigathirwo nĩ Cumbĩ tondũ nĩkuo Cumbĩ ũriumaga. Rĩu ti Matia Magadi na Ethiopia nakuo nĩ kũrĩ kũndũ marutaga Cumbĩ, kũrĩ handũ naho atũraga makuĩte Cumbĩ rĩu kũ. Rĩu tũu nĩ mũraheo kũrĩa inyuĩ mũrĩrutaga kĩ. Na nĩho rĩu Queen egũka na gatirĩci na akamenya nginya Magadi nĩkuo kwĩna Cumbĩ tondũ aingĩra nĩndĩragĩbuata. Nĩ tũthiĩ na mbere. Hũgũrũ-inĩ cia rũĩ rũu mũrĩmo tũkinye 12 12 yarĩ nĩ kũrĩ kũraga mĩtĩ ya mĩthemba yothe ya matunda ma kũrĩo. Mĩtĩ ĩyo mathangũ mayo matirĩ hohaga na ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩagaga matunda. Ĩrĩkoragwo na matunda magĩrĩirwo mweri o mweri tondũ maĩ ma rũĩ rũu marĩtherũkaga kuma o hekarũ-inĩ thĩinĩ. Matunda ma mĩtĩ ĩyo marĩtuĩkaga irio cia kũrĩo, namo mathangũ mayo magatuĩka ndawa cia kũhonania.
turanyitana muno kuma ku karoini karia ni kaumite ku karoini koguo mĩena-inĩ ya rũĩ rũu nĩkuo kwĩna mĩtĩ mĩingĩ the backs of the river nĩkuo kwĩna mĩtĩ mĩthemba mĩingĩ no nĩ harĩ ũmwe ũrĩ ho which provides food and their leaves will be used for healing people. Ciumĩte tempo-inĩ ũguo ũhoro wa mĩtĩ andũ kũnyua mĩtĩ nĩ biblical. That is biblical. Ona ũngĩcoka rĩrĩ no tũtiho tuma ũngĩcoka Genesis thikana 2:20 kĩrĩa hau nĩ yugĩte atĩ ndamũhe mĩtĩ yothe ĩrĩa ĩrutaga matunda. Genesis 1:26. Ithuĩ wamĩona haha na nĩ kũ kĩrĩma-inĩ rĩu nĩ twambe tũrũge haha tũthiĩ Revelation nĩgetha tũhingie ũhoro wa kĩrĩma rĩu. Revelation nĩ kũguũrĩrio 22 mũraini wa twambĩrĩrie 1. Ningĩ mũraika nĩ acokire akĩnyonia rũĩ rwa maĩ ma muoyo mahenagia ta gĩcicio. Rũĩ rũu rwoimaga gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai na gĩa Gatũrũme. Noigua ĩno rĩu twĩ Revelation tuma Ezekiel na rĩu nĩyo verse ya mũico ya Biblia. Nĩ harĩ kaũndũ ndĩrenda ũnyite hau tondũ nako ningĩ karĩ Genesis nĩgetha wone atĩrĩrĩ Biblia gũtirĩ handũ yũranĩtwo kana hena o ũrĩa warĩ Genesis-inĩ nĩguo ũroka kũrigĩrĩria ku. Harĩ kĩrĩma na harĩ ũthamaki naguo tũkũrutia o Genesis na ũrĩrigĩrĩria ku. Revelation 22 verse 1 tuthome kinya kĩndũ 4 kana 5 igĩrĩ kauga atĩrĩrĩ na rwathereraga rũgereire gatagatĩ-inĩ ka barabara ya itũũra-inĩ rĩu ndere-inĩ cierĩ cia rũĩ rũu nĩ harĩ na mũtĩ ũrĩa wa muoyo ũrĩa ũciaraga maciaro maita 12 o mwaka o mweri rita rĩmwe namo mahuti maguo nĩ makũhonia andũ a ndũrĩrĩ. Ũkũrĩte kũ mũgũnda-inĩ waku? Mũgũnda-inĩ wa Ngai. Na rĩu nĩho ũrerĩrwo harĩa ũrĩ tondũ na harĩa nĩ mwambĩte kũingatwo nĩgetha mũtigeke atĩa rĩrĩa mwathahire rĩ mũgũnda-inĩ wa Ngai rĩ andũ nĩ matiakĩingatirwo maingatagwo nĩkĩ? Tondũ nĩ maganire na nĩgetha matikakinyĩre mũtĩ wake wa muoyo tondũ arĩagwo nĩ mũndũ wĩna thaahu tondũ arĩ mathaha rĩ ndũngĩapamitirwo kũrĩa mũtĩ ũrĩa wĩna thaahu. Rĩu no nginya nĩkĩo maingatirwo nĩgetha rĩrĩ mambe monio njĩra ya ũrĩa mũgethahũra nĩgetha mũkahota gũcoka haha na mũroketi harĩa ũrĩ o mũgũnda-inĩ wa Eden na noho tũragĩthoma. Rĩu ngwĩciria ũhoro wa kĩrĩma ndikahena kĩria no ũnjũririe. Nĩtwarĩkia ngoro kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa nĩ wacoka thĩ nĩ ndathire kwa Best Masako na makĩndeithia na mbeca cia kũboost wĩra maheire 500 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte no gathi wega mũno ingĩkwĩra wĩ hau mũhũri wa biacara ũraigua hinyĩrĩrĩkĩte kana wĩra waku wĩ thĩ nĩ ũrabatara kũboostwo thiĩ kwa Best Masako nĩ megũgũteithia na ndũrabatara nginya kũiyũria maratathi maingĩ. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712-228-490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.bestmasako.co.ke.